Aikari a gĩcagi gĩa Kĩharo wadi ya Mũkũre kaunti-inĩ ya Kirinyaga nimagĩte na kĩmako na marakara thutha wa abitha wa borithi kũragwo na gũkorwo atetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa mita 10 kuma harĩa aikaraga. Tondu muthenya wira ni ndiramuonete handu muhiuko na riu ngicoka kuigwa riboti mara maya ndanyita riboti ati arĩire nja akiurirwo ni mbure murage ni ndaigua ndamaka muno cia koretwe muthigari na ta naimba yake ni ndi ndona uru wake. Uthuthuria ũgĩkwo ũtukũ wa ira gĩcigo mbunge gĩa Kirinyaga ithũĩro, komanda wa borithi Moses Koskei augĩte atĩ Timothy Mwangi ũrĩa nĩ ũkũrũ wa mĩaka 42 ararĩ abitha wa borithi na mwĩrĩ wake ũrakorirwo wĩna nguraro mũtwe. Ati mwanake urari mwega muthigari ndarari uru na mundu twakora ati tukabũi-inĩ oragĩtwo hwaĩ no ngikũmũmbagĩrĩra horo ũcio kĩu nĩ kĩega kĩnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Kabaro. Twamwona atetwo kabũi-inĩ athecete tũbiũ twa kĩongo ngingo ona maitho. Andũ a bamĩrĩ matongoretio nĩ mũrũ wa nyina Daniel Karafa augĩte atĩ nĩ marĩtie na Timothy atakwĩte na akamwĩra atĩ hena andũ mamũbuataga na kũmũhũrĩra thimũ na nĩ aiguagĩra gĩkuũ gĩake. Angela ni thamiri ciakwa ndirona injega no kaigenda nitukona no go Saturday yakoretwo andu makinde makiaspro guku. Karafa augĩte atĩ mũrũ wa nyina Timothy Mwangi aikarage wika thutha wa gũtigana na mũtumia wake. Nyũmba yake ĩkoragwo thiũrũrũkĩirio nĩ mũgũnda wa kahũa wa mama wao. Arangĩra thitoro ri aratiga twaheana mbaĩ. Karafa ongereirie akauga atĩ maratiganire mathaa ma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ na nĩ atũngirwo nĩ kĩmako thutha wa kũigua atĩ mwĩrĩ wa mũrũ wa nyina wakorwo mũgũnda-inĩ wa mama wao wa kahũa wĩna nguraro njũru mũtwe. Ndoki tendo acoka ngũhũragĩrwo thimũ ndekũra nyima ngerogora kwa hana. Komanda wa borithi gĩcigo mbunge gĩa Kirinyaga ya ithũĩro erĩire andũ a nyũmba yao atĩ ũthuthuria nĩ wambĩtie wa kũmenya kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩake. Itũra rĩa Kaharwo nĩ kũigua atĩ kwĩna gĩkuno gũtuiguaga no mũthĩ twakora live atĩ mwanake ũrarĩ mwega muthigari ndararĩ ũru na mũndũ twakora atetwo kabũi-inĩ. Koskei augĩte atĩ mũrũ wake nĩ ũtwarĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya kũrũgũya gũkũ gĩeterera gũthĩnjwo ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. No rĩu yatukora o maitho-inĩ maitũ na tuigua twamakanĩte nĩ ndĩraigua ndĩ mũmaku mũno. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Njeri wa Ndung'u.